Oyo ni Mutamburuko wa Mohoro na ni maingĩ mũno makiria gukorwo ngikumenyithia maria ndikĩtwo matinda magikumathira na gukuharĩria no mbere ndaya reke tumurike mamwe ma maria tukuharĩirie. Ministry ya hinya kuheo thikũ 12 ikorwo iheanĩte riboti nginyaniru ya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie thitima kũra bũrũri wothe kiumia kĩhĩtũku. Kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano kũiguithanĩria agenda ya OB wa IEBC ikorwo arĩ ya mbere gũtemanio metha-inĩ hĩndĩ ya mĩario. Long-standing security challenges will apply the same energy, the same vigor in the fight against cartels and corrupt people who have been trying to use their space. Minister wa ugitiri wa thĩinĩ kwĩhĩta gũtheria rũhonge rwa ũthami nĩ ũndũ wa ungumania wa ũheani wa passport. Ũtheria kũgacĩrithia na kũgitĩra rũĩ rwa Nairobi rũkũhũthĩra ciringi bilioni 22 wĩra ũrĩa ũkwambĩrĩria mweri ũyũ. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Muca rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Cegena. Tũkĩambĩrĩria, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya rĩu nĩ ĩrutĩire watho Minister wa hinya Davis Chirchir na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power gũkorwo maheanĩte riboti nginyaniru ya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kũra gwa thitima bũrũri-inĩ wothe mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku, kũrĩa riboti ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩkĩrĩire ihinda-inĩ rĩa thikũ 12 ciũkĩte. Ministry ĩno nĩ ĩheanĩte kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra bũrũri ndũkanekora handũ ta haha rĩngĩ. Rĩu Minister wa hinya akiuga rĩrĩ nĩ ihĩtia rĩtabatiĩ gwĩcokera, kũrĩa athondekete timu ya mainjinia 50 agũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩkĩ. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi niwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thutha wa ndumere yagũmĩire bũrũri ũtukũ wa gatano kiumia kĩhĩtũku kũrĩa thitima ciorire bũrũri wothe, rĩu kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya nĩ yunanĩire njũng'wa na anyitĩrĩri matiganĩte rũhonge-inĩ rũrũ kũmenya harĩa mbugi yatereire mũriha. Mbere ya kamĩtĩ ĩno, Minister wa hinya Davis Chirchir na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa thitima ya KPLC Joseph Siror mekora makĩbatarĩkana gũcokia ciũria cia ũrĩa ũndũ ũyũ wahanĩkire. A system disturbance occurred that led to a loss of 270 megawatts generation from the interconnected grid. The system lost 190 megawatts in 150 milliseconds. That was a very short period of time. When you lose 15% at an instant, no system, at least in the level that we have, would actually survive it. Ona gũtuĩka ministry ĩno nĩ ĩgwetire gatithio ka mĩtambo ceceni-inĩ ya thitima cia rũhuho ya Turkana ta ũndũ wacũngĩrĩirie thĩna ũyũ, Minister Chirchir nĩ etĩkĩrĩtie atĩ ministry yake ndĩrĩ ĩrahota gũkũũrana kũna kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie thitima kũra icigo-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. There is yet a lot of work being done in looking at all the data and system logs, because there is an event recorded for every activity that happens in every power generator, in every transmission system. In the past, we have always used the Uganda line. That is when the rest of the Kenyan system has collapsed. Then we use the UETCL link, the UEB, which comes to Lesos, and then we recover the rest of the system. But when this happened, that was not available, so we had to start systems right from the scratch, and that normally takes some time. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Vincent Musyoka ĩcũngĩrĩirio kũrutĩra ministry ĩno watho, rĩu ĩkĩenda ĩkorwo ĩkinyĩirio riboti yothe ihinda-inĩ rĩa thikũ 12, kũrĩa riboti ĩno ĩbataire gũtarĩria kũna nĩkĩ kĩahanĩkire bũrũri ũgĩkora nduma-inĩ ndumanu. What we don't want is the entire country. We can be able to do with some 30% going for some hours or some minutes. But the idea of having the entire country on blackout, I think, whatever the cost of the system,
That one must not be tolerated. It is worrying that because we are importing power from Ethiopia, we are importing power from Uganda. Suppose, even from the other side, someone seriously decides to send excess power to Kenya, do we again expect to have another power blackout the whole country? Ningĩ ambunge nĩmekereire nganja kũra gwa thitima kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Kĩũria kĩnene kĩrĩ ũrĩa Kenya Power ĩtakirie mĩtambo yayo ya thitima cia thamo iria cibatiĩ kuoerera thitima cia mĩrukĩ na cia kuma maĩ-inĩ cingĩgĩa na gatithio. When I look at how much thermal was available at that particular point in time, it was 244. Where were they at that particular time? Haha Kenya Power yoneka gwĩtetera ĩkĩgweta gũkorwo yambĩrĩirie kũhinga mĩtambo ya thitima cia thamo, kuona nĩcio thitima iria ithondekagwo na thogora wa igũrũ makĩria. Somebody has to take responsibility. And from where I sit, that responsibility must be somewhere around the generators or our dear friends Kenya Power or the transmission lines. Rĩu ministry ĩno ĩgwetete gũkorwo ĩthondekete timu ya mainjinia 50 arĩa mohĩgĩrĩire harĩ ũtambia wa thitima na arĩa magũkorwo makĩharĩria riboti ya thĩna ũyũ, gũkũ ningĩ magĩteithĩrĩria ministry ĩno gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ ũtheri-inĩ mahinda me mothe. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Na rĩu tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ ũteti, agenda ĩgiĩ maũndũ ma ithurano nĩyo ĩkwamba gũtengemanio metha-inĩ nĩ kamĩtĩ ya hamwe ya wĩiguano. Ũhoro ũyũ ũheanirwo nĩ aikarĩri gĩtĩ ya kamĩtĩ ĩno Kimani Ichung'wa na Kalonzo Musyoka, arĩa ningĩ maugĩte atĩ nĩ matũmĩte marũa kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombĩtwo ya gwetha makamishna erũ a IEBC nĩguo kũmĩmenyithia wĩgiĩ mũbango mwerũ wa kũmba kamĩtĩ ya IEBC. Kimani wa Ngũnjiri ena riboti ĩno makĩria. Rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja kamĩtĩ ya ũiguano nĩ ĩrĩkĩtie kwĩharĩria na kwamba mũthingi wa ũrĩa mĩario ĩgũtwarithio na mbere na gũbanga maũndũ kũringana na ũrĩa makwarĩrĩrio. Are you ready? Wa mbere gũtengemanio metha-inĩ ya mĩario agũkorwo nĩ maũndũ megiĩ ithurano bũrũri-inĩ na hamwe na maũndũ marĩa magũkorwo makĩrĩrĩrio nĩ kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC, gũthũrimwo werũ kwa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge na gũthũrimwo kwa moimĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. If you look at it, IEBC is number 2, so that we look at all the issues around electoral justice, including IEBC, because of the urgency of the matter. Aikarĩri gĩtĩ ya kamĩtĩ ĩno ya ũiguano Kimani wa Ichung'wa na Kalonzo Musyoka maugĩte rĩu nĩ marĩkĩtie kwandĩkĩra marũa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathiaga na mbere na gwetha makamishina erũ a IEBC na kũmamenyithia wĩgiĩ mwerekera mwerũ ũrĩa ũkuoywo harĩ gwetha makamishina aya. We have, in view of that, sent out 2 letters also, as we have agreed to the IEBC selection panel, as we indicated, to just take judicial notice of the issue that they are handling, that we are also handling on the reconstitution of the IEBC Commission. We have concurrently also written to the multi-sectoral working group on the realization of the 2/3 gender rule, because they're also working on an issue that that is also before us. Hamwe na ũguo kamĩtĩ ĩno rĩu nĩ ĩhingũrĩte kamweke kũrĩ a Kenya kũheana mawoni mao megiĩ agenda iria citanyĩte kwarĩrĩrio na mĩhang'o ya kwamũkĩra mawoni maya ĩkambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Our technical team and our secretariat will be working the whole of next week to allow them time to receive this memoranda from the members of the public, as they also put together the issues as prioritized. Of course, we also are saying that social media is absolutely vital, and we're going to involve all the social media platforms so that Kenyans will know that they're required to submit memoranda. Agenda ingĩ iria ciarĩrĩirio kwarĩrĩrio kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ maũndũ matiganĩte megiĩ icunjĩ cia gatiba, hamwe nacio arĩ nĩ watho wa maiganania, ngarama ya mũtũrĩre ta ũrĩa watho ugĩte thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 43 gĩa gatiba ya bũrũri, wĩyathi wa ciama cia kĩũteti, gũthondekwo kwa igĩna citiganĩte na gũcithondekera watho, na kũmbwo kwa wabici ya minista mũnene hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Other issues outside what is agreed on as the agenda items, Kenyans, of course, have other fora to engage on many other issues, and therefore, including Parliament. We are receiving petitions and memoranda from Kenyans every day to engage on issues that relate to them. We will not shy away from receiving any memoranda
but only that we will have to interrogate, and the technical teams will be able to interrogate the memoranda as received. And then we'll be able to see as a committee what to do with those memoranda. Kamĩtĩ ĩno ĩgacokereria cikaro ciayo tarĩki 11 mweri ũyũ nĩguo kũhe kanya ũngania wa maoni kuma kũrĩ Akenya na ningĩ atongoria aya magĩe na kanya ga gũkorwo kĩgomano-inĩ kĩa Afrika kĩgiĩ mogarũrũku ma rĩera. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na rĩu Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ atĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũnina ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire rũhonge rwa ũthami icera-inĩ rĩa kerĩ rĩa hinahi wabici-inĩ cia Nyayo House. Kindiki augĩte matikũhe mweke andũ arĩa marokaga mũng'etho wabici-inĩ ici gwetha mbeca na motungata ma mũingĩ kana gwĩtĩkĩria mũingĩ ũthiĩ na mbere kũguoyohio na njĩra ya gwĩtio mahaki nĩguo mamũkĩre motungata wabici-inĩ ici. Thutha wa mateta ma ihinda kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ passport ciao gũikara itacabithĩtio na amwe ao gwĩtio mahaki nĩ abithaa rũhonge-inĩ rwa ũthami, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari ndĩkũhũmũka nginyagia rũhonge rũrũ rũrũngare. Agĩcera wabici-inĩ ici nyũmba-inĩ ya Nyayo arĩ thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, Kindiki nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa marĩire nĩguo kũhĩtana na mũthianĩrĩro wa passport iria itarĩkĩtio gũcabithio, akĩranĩra nĩ igũkorwo irĩkĩtio gũcabithio kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. The issues of bribery, solicitation and corruption involved very few people here, and many of them are members of the public who are pretending to be our officers, but they are just brokers from town and criminals. Even among our staff from the immigration and also our staff from the National Police Service who work here to support the work going on here, the majority of them are doing a good job. Ungumania nĩ ũmwe wa marĩa merĩkanĩte magũmĩire rũhonge rũrũ na njĩra nene, abithaa matiganĩte makĩrĩkana gwĩtia mahaki nĩguo macabithie passport cia mũingĩ, Kindiki akĩrwo makĩni gũtheria rũhonge rũrũ. The few members of staff, the few officers who may be tempted to try and roll back what we have started here, we will make sure that they don't succeed. And the same energy, the same commitment, the same consistency we have employed in dealing with other long-standing security challenges, we'll apply the same energy, the same vigor in the fight against cartels and corrupt people who have been trying to use their space to frustrate the people of Kenya. Mabroka marerikana nĩo makoretwo makĩhũthĩka gwĩtia mũingĩ mahaki nĩguo mamũkĩre motungata na ihenya. Rĩu Kindiki akiuga andũ matarĩ wabici-inĩ ici hatarĩ na gĩtũmi matirĩtĩkagĩrio kũingĩra. Until we get additional staff members, most likely the production is going to be in the same level, and that's why we were estimating, going by the speed that we are at, 14 days from now the backlog will be over, and going forward we start now implementing the 7-day policy, and even in that policy leave the room for emergencies which should be not more than 24 hours. Muthenya wa ira mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũthami na motungata kũrĩ Akenya Julius Bitok nĩarekĩrire mũkonde ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere rũhonge-inĩ rũrũ, no na gũkĩrĩ ũguo arauga thirikari nĩĩtacũkĩtie makinya ma kũũtheria. Gũkinyanĩria na rĩu andũ ana nĩmaikĩtio ngono magĩkuruhanio na gwĩtia mũingĩ mahaki nĩguo macabithĩrio passport na ihenya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria, ndũkehere mĩtambo-inĩ. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa.
kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Jumamosi no tariki September 2023. Kirinyaga, are you ready? K-War Koyuwamurio Outdoor Super Arena. Live on Kameme TV. Korea Jamii. Executive Guidance Wear. Live on stage. Waizaka YG. DJ Karis. Nanie Fast Officer Jeff Njoroge. K-War Koyuwamurio. Beleo Friday mwezi September. The legendary Jua Kali na MC Tiagas. Na Wakiumia Nzima na Kurwa Jiko Makini de Buago Maisha Nomaya DJ Tibul on the decks Buagoyo Urugamerone Jambi Pishori Ride Finance Properties For Place Kenya Penza Maze Miller na Koigera Ne Free Maisha Nomaya Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Ambao nakupa mara 400 pesa zako, hiyo ni shilingi 8,000 kila nusu saa. Kwa hiyo shilingi 20 na kulima popcorn machine hii hapa. Na hiyo 100 kila Jumapili. 500,000 Kenya shillings. Hiyo anasema 100 na kulima ile tuktuk imejaa bidhaa. Na tukiendelea hivi sita kwa draw. Ni kweli. Kila mtu ni mshindi ndani ya beba na tatua. Weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Wirorere ngucanio ino imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Itikira ngunyiti ogeni o ringi na riu thirikari ikuhuthira ciringi bilioni 22 gutheria na kugacirithia rũĩ rwa Nairobi kuhĩtũkĩra kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo gũtongoria mĩhang'o ĩno. Nĩguo kũharĩrĩria mĩhang'o ĩno, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrehete hamwe anyiti itemi arĩa megũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ĩno, arĩ nĩ hamwe na honge itiganĩte cia thirikari iria irũmbũyanagia na marĩa matũrigicĩirie, kambuni cia maĩ, rũhonge rwa KENHA, thirikari cia kaunti hamwe na kambuni cia andũ kĩũmbe gatagatĩ kaingĩ, nĩguo kwarĩra mĩtaratara wĩra wa ũtheria wa mbĩrĩrie. Mwandĩki witũ wa Ngũi wa Mũirũrĩ ena riboti ĩno. Kwa ihinda rũĩ rwa Nairobi rũkoretwo rũrĩ thĩna mũnene kumana na gĩko kĩrĩa gĩteagwo rũĩ-inĩ, arĩ nĩ hamwe na gĩko gĩa kĩoro na rũgereire gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mĩhang'o ĩrĩa yothe yanambĩkwo harĩ gũtheria na kũgitĩra rũĩ rũrũ ndĩrĩ yaciara matunda, rĩu thirikari ĩkĩiga keheri-inĩ ciringi bilioni 22 kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya Nairobi River Commission harĩ gũtheria, kũgitĩra na kũgacĩrithia rũĩ rũrũ. Kamĩtĩ ya NRC nĩ ĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte arĩa nĩ hamwe na honge cia thirikari iria irũmbũyanagia na marĩa matũrigicĩirie, thirikari cia kaunti
kuria rũĩ rũrũ rũgereire rũhonge rwa Kenha na kambuni cia andũ kĩũmbe nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa ũndũ ũyũ ũgũkinyanĩrio. All of us present here. Akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ kĩanyitĩte miaya, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũtambũrũkia wa mahinya Teresia Baika augĩte ũndũ ũyũ no ũkinyanĩire maũndũ mangĩkwo ngũrani na ũrĩa makoretwo magĩkwo hau kabere. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NRC Brigadier Joseph Murashia akiuga ũndũ ũyũ ũgũkorwo na ũguni ona mĩaka ya thutha-inĩ. If you want to succeed, please let us not do this thing the same way all the time and expect different results. This is President's priority. One of the things he's so passionate about. One of the initiatives we want to personally deliver. We cannot fail the presidency. It is this action plan that will define the future of the pollution menace in our rivers in general and particularly within Nairobi Rivers Basin. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa NRC Ndagĩtarĩ Pamela Olet, thutha wa gũtheria rũĩ rũrũ rwa Nairobi nĩ megũtigĩrĩra maĩ marĩa megũkorwo magĩtherera rũĩ-inĩ rũrũ nĩ matheru na no mahũthĩke maũndũ-inĩ matiganĩte na gũtura mĩeke ya mawĩra. We are not just talking about cleaning Nairobi River, but identifying with what can Nairobi River offer to the 5 pillars of government in transformation. If you are upstream, lower stream, we realize the potential of the river basin as a food security source. We need to integrate technology in our implementation. We have interacted with the innovations on wastewater management. We have interacted with innovations on water quality monitoring. Harĩ gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno, andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rũrũ no nginyagia makorwo makĩehera kambuni iria iteaga gĩko rũĩ-inĩ rũrũ ing'ethanĩro nacio na mũingĩ ũthomithio bata wa kwaga gũte gĩko rũĩ-inĩ rũrũ. Mĩhang'o ĩno ĩkĩambĩkwo kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri ũyũ. We must stop pollution. We must protect our catchment areas from damage and degradation. And we must put communities at the heart of these activities. Yes, we have an El Nino event that is projected, and some of the activities that we're talking about will be working towards dealing with that. Ũtheria wa rũĩ rũrũ ũrahutia kaunti 5 iria rũgereire, iria nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Makueni, na thutha wa kũrĩkia wĩra o ta ũyũ nĩ ũgũtambio njũĩ-inĩ ingĩ iria ithũkangĩtio guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na rĩu aikari a itũra rĩa Thagira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a no gũkaya marakaya nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũratwarithio nĩ ekinaĩ arĩa maraiya transformer cia thitima na kũmatiga nduma-inĩ. Gĩko kĩa ica ikuhĩ gĩkĩhanĩka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa transformer ya thitima ĩrutanirio na kũborwo indo cia thĩinĩ, na kũringana na aikari aya transformer ĩno ndĩninĩte ciumia 3 kuma yagathĩkwo, makiuga maraikarĩte mĩeri 3 matarĩ thitima kuma transformer ĩrĩa marĩ nayo yaiywo, na thutha wa gwĩkĩrĩrwo ĩno njerũ nĩ macoka nduma-inĩ rĩngĩ, na ũndũ wa kũmakania harĩa transformer ĩno ĩrutirwo ĩriganĩtie na wabici cia mũteithĩrĩria wa mũnini wa county commissioner wa Murang'a. Gũkũ nĩ itũra rĩa Thagira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa aikari maihũirwo nĩ marakara magĩtarĩria ruo rwao kuona maikarĩte mĩeri 3 matarĩ na thitima thutha wa transformer yao kũiywo, na rĩrĩa marekĩrĩirwo ĩngĩ ĩrĩa ĩtaninĩte ciumia 3 nĩ macoketio nduma-inĩ rĩngĩ thutha wa transformer ĩyo ningĩ kũiywo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na marahoria thitima irora nĩgetha mahote kũruta wĩra ũyũ. Rĩu ithuĩ tũhana ta aikari a Thagira tũrĩ arakaru nĩ ũndũ wa transformer ĩno tũratũrĩte mĩeri 4 tũtarĩ thitima. Thutha wa gũteta na gũkaira mũhecimiwa witũ aratũrehera transformer. Thutha wa kũrehe transformer ona ndĩnanina mweri ũmwe. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ transformer ĩrĩa ĩrakoretwo yekĩrwo ĩcurũririo na gũborwo indo cia thĩinĩ, magĩtigwo na mũtũngi ũyũ
riu ahori biacara aria mahuthagira thitima mawira-ini mao makiuga megutigwo magitara hathara goko mathukuru makanitha na mecii magitigwo nduma-ini nene. He hindi tutararutaga wira mieri 3 uguo ningi turareherwo transformer ni munene witu acoka ningi aturehera iraikara ningi iraio riu turarigwo tukurutia ku tukurikiriria ku tondu tutingiruta wira twina ciana turarihira bithi twina andu tura support na ndi muhuri wa biashara hindi iyo ngi ni twahingite na no turihagio nyumba riu ningi ni twahinga akorwo ni githii andu a githii matingithia tutiria mutu akorwo ni andu a welding acio no mahingire nie na nie huthagira thitima riu turoria atiriri no tuone mundu ungi tuteithia. Mongereire na kuga ati riria gutare thitima itura-ini riri nirigumagirwo ni uhaguku wa ugitiri na aikari makaremwo ni kuinuka micii-ini yao mathaa-ini ma hwaini magetigira gutharikirwo. Uguo ni turaigua tukimaka muno ni ku tondu hindi ya transformer ya twako tutana na guku aici niguo maingihaga muno haria hetagwo miti-ini niho tuhuragirwo muno na shopping center itu opposite na cukuru wa secondary witagwo Umoja Secondary naguo ni kuri soja tunasuria nyingi motora yuria na tuna mundu gucokeria. Aikari aya mari na marakara ni makomithitie giko giki na kuria thirikari etwirie ni kie kirathie na mbere guku makihe kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power ihinda ria thikũ 3 kumagathikira transformer ingi. Tukoria atiriri ithu aikari athangira ri tugutura na thina nginya ri turi andu arakaru muno na twaheana nduko 3 transformer no ikorwo icoketio no korwo ti uguo ni tukuhurira muheshimiwa witu thimu nigetha tukinyukie ikinya tukarigwa atiriri katunathire uri kuna Kenya Power oko hakina thie tukimarihe no na wara uici uyu no ona insecurity otijega itura riri. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wangari wa Kamau. Na tugithie na mbere President William Ruto nioritie mbeũ njithi kwirutira na gukorwo mari muhari-ini wa mbere gwetha kihonia gia kung'ethanira na ucenjia wa riera amu moruru ma thina uyu marahutia andu ihinda-ini riri na ruciaro ruguka na kungiaga gwethwo kihonia undu uyu ni ukuhutia njiarwa na njiarwa. Akiaria hindi ya kigomano kia mbeũ njithi kigie ucenjia wa riera mbere ya kigomano kinene kiria gikambiriria tariki 4 kiumia giukite kia Africa Climate Summit kiria gigekinywo ni atongoria a mabũrũri 20 gatagati ka ajumbe 20,000. President ni ugire andu aria mari na itemi inene hari gwetha kihonia ni mbeũ njithi na undu uyu no uhuthike guthondeka mawira maingi. Ruto ni oririe mbeũ njithi maheane mendekithia mao ani magakuruhanio hindi ya kigomano gia kiumia giukite hari gwetha njira cia kuhurana na moruru ma ucenjia wa riera. You signal that if climate action can enhance livelihoods and support families, you will stand behind it and support it. And I want to confirm to you that that is indeed the case. Over the next few days, Africa and global political leaders, investors, industry leaders, and scientific experts will explore how Africa can harness its potential to play a pivotal role in the global fight against climate change. We will also focus on how we can achieve equitable and sustainable prosperity for all by seizing these opportunities. To turn this vision into reality, Africa's youth is front and center. I eagerly anticipate learning from you about the ongoing initiatives and innovations, as well as the support you require. As we engage with various stakeholders and decision makers, it is crucial for us to understand what you and other youth across the globe need in order to shape and accelerate these opportunities. Let us now work on accommodating your dreams, an economic future painted green and brimming with boundless potential for collective climate action solutions. Na turi o ciĩgie ndeto ĩyo, kamanda wa borithi gĩtarũ-inĩ kia Nairobi Adamson Bungei nĩanĩrĩire mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo barabara-inĩ cia Nairobi hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũcenjia wa rĩera na marĩa matũrigicĩirie kia Africa Climate Summit kĩrĩa gĩkambĩrĩria tarĩki 4 kiumia gĩũkĩte nginyagia tarĩki 16
nyumba-inĩ ya KICC gũkũ Nairobi. Atongoria makĩria ma 20 kuma mabũrũri-inĩ ma Afrika nĩ gatagatĩ ka ajumbe 20,000 arĩa megũkorwo kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Barabara imwe iria nĩ hamwe na Harambee Avenue, Taifa Road, Reinsurance Plaza, Sunken Parking, Parliament Road, City Hallway, Intercontinental Hotel na Holy Family Basilica nĩ imwe cia kũndũ kũrĩa mũingĩ ũtegũkorwo ũkĩgerera ihinda-inĩ rĩa kĩgomano gĩkĩ. So that should inform the public that their security will be assured as well. I want to also remind or rather inform the public that there are some areas that are marked to be red zones. Red zone means the areas that will be fully meant for delegates only, or those who will be participating in this particular summit within KICC. The most affected areas, or those which will be within the red zone, will be Harambee Avenue. Harambee Avenue, we have Taifa Road, to include Reinsurance Plaza and also the Sunken Parking. We also have City Hallway, and we also have Parliament Road, International Hotel and Intercontinental Hotel and Holy Family Basilica. That is to inform public that those areas may not be accessible and will not be accessible. So therefore, they should plan their plans appropriately as per this plan that we are now informing them before we start the operation. It's advisable that for those people who are willing to access CBD and are within town, they can use Valley Road to access CBD through Kenyatta Avenue, vehicles from Westlands to use University Way to Club and roundabout to CBD, vehicles from Ngong Road to access CBD through Haile Selassie Avenue, and vehicles from Mombasa Road and Langata Road to access CBD through Lusaka Road via Landis Road, then access CBD or use Haile Selassie. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria, thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza, unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki-piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16, mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uragate Tharaka Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi. Muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Tharaka Nithi County Government, Meru FM, KWS, Alua Lounge na NCIC. Before starting a journey, ensure you're well rested and take breaks if tired. Remove stalled vehicles from the road as soon as possible. Always place proper warning signs to alert other motorists. For your safety and that of other road users, look out for road signs all along the road. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. I want this done on file today. But again, boss, it's already fine. I say today. Can I do it tomorrow? Today. What? 1 million?
Excuse me, boss. I quit. So, skiza boss, nimeshinda na Lotto Mita Mania. Toka hapa. Utarudi tu hapa. Sawa. Adios. Paybill 777-000. Andika Kiugo KTV. The account name. This message has been approved by the BCLB. Negatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu atwarithia a nduthi mwena wa ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahĩmbĩirie ũhũthĩri wa gas magĩtwarithia nduthi ciao, ũndũ ũrĩa umanĩte na wongerereku wa thogora wa maguta. Ũmwe wa arĩa maiyũkĩtie rĩciria rĩrĩ nĩ Jotham Wachira, ũrĩa ugĩtie atĩ rĩu nĩ arahota kũhonokia mbeca akĩhũthĩra gas gũkĩringithania na akĩhũthĩra maguta. Wainaina Wakiarie ena ndeto ĩno. Uyu ni Jotham Wachira, uria ni mutwarithia wa nduthi mwena wa ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na haha turamukora ari wira-ini wake, no ningi gukonekana undu wa mwanya nduthi-ini yake, hari na mutungi wa gas ucinĩirwo nduthi-ini ĩno, na Jotham agatumenyithia ati riu arahuthira gas gutwarithia nduthi yake. Gas ĩno ĩrathiĩ gwĩkĩra gwĩ filter. Uguo kĩrĩa kĩrabatarania filter yaku ĩkorwo ĩ theru. Nĩ hakoragwo hara thĩinĩ wa kĩraĩ hena tũmarima twĩrĩ. Hena irima rĩa filter na hena rĩkorwo rĩhingĩtwe. Mũndũ ũrĩa wathondekete nduthi ĩno nĩ amenyete no ĩhũthĩre wĩra ũcio, no ĩrutĩre wĩra ũcio. Rĩu irima rĩu rĩmwe nĩ rĩrahũthĩra gas. Kwambatĩra gwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ nĩkuo gũtindĩkĩrĩirie arĩa marĩ sector-inĩ ya ũkui gwetha njĩra ya ũrĩa mangĩhũthia mũrigo ũyũ, na rĩu rĩciria rĩrĩ rĩa kũhũthĩra gas rĩthiĩte na mbere na kũiyũkio na gĩkĩro kĩnene. Tũbeca tũrĩa kũrĩha nĩ ũndũ ũrĩa andũ marakaya thĩna ũgakora atĩrĩrĩ ũrageria gũtũgayania tũtirakinyanĩria mbei ukona no athara. No rĩu ndĩreciririe ũhoro wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo gas nĩ ndĩronire gas nĩ ĩrateithia tondũ gas nĩ ĩreka atĩrĩ nĩ more economical gũkĩra maguta tondũ iraruta wĩra ũmwe no ĩno ĩgakorwo atĩrĩrĩ nĩ cheap. Mutungi uyu wa gas ugathikitwo mubaibũ uria unyitithanĩtio nduthi-inĩ. Wachira akiuga rĩrĩ nĩ rĩciria rĩake rĩrĩa angĩenda thirikari kũhĩmbĩria nĩguo gũteithĩrĩria ayuthi kũhonokia mbeca. Wenzangu nĩ makoretwo makĩenda njĩra ĩno mũno. Kĩrĩa kĩna thĩna nĩ tũmĩtũngi tũtironeka ũguo, na kuma rĩu andũ mona mamenya njĩra ĩno nĩ ĩrahũthĩka tũmĩtũngi nĩ marenderio goro na tũkaga. Rĩu ta kũroneka tũmĩtũngi ta tũngĩoneka ũguo, wenzangu no tũteithanie namo makorwo magĩka atĩ makorwo magĩteithĩka na ũhoro ũyũ wa gũtũmĩra gas. Harĩ Wachira ũyũ nĩ ũndũ ũkĩte na umithio mũnene wa kĩmathabu wĩra-inĩ wake, amu aratarĩria atĩ ahũthagĩra ciringi 400 kũihũria mũtũngi ũyũ na ũkamũtindĩka thikũ 4 kũringithania na kũhũthĩra maguta ma ciringi 600 oro mũthenya. No rĩu thaa ici ndĩrahũthĩra ciringi 200 maguta ma kũrurumia kana rĩu maguta ma kũrurumia ngekĩra ciringi 200 na ngona thiĩte thikũ icio 4 nĩ ndĩrakorwo njĩbĩirwo mbeca nyingĩ o mũthenya nĩ ndĩracũbĩrwo 400. Jackson Kĩbunja nĩ mũtwarithia wa bodaboda mwena ũyũ akĩgathĩrĩria ũhũthĩri wa gas ĩno akiuga rĩu nĩ kũmahonokeria mbeca. Mũthuri ũyũ tũkuaga nake na nĩ mũthuri ũratuĩka kĩndũ gĩtagwo motivation tondũ system ĩno aratũreteire nĩ system njega mũno tondũ area maguta kuma mũthenya ũrĩa maguta mahaicire andũ aingĩ nĩ mainũkirie nduthi. Kwanza tarĩa wĩiguaga mũndũ nĩ aheo kĩbarũa athiĩ akathũkũme na nduthi, in fact tutaraga ro. Rĩu maugĩte nduthi iria thirikari ĩtanyĩte kũrehe cia thitima itigũkorwo na ngũrani na cia maguta. System ĩno yoka thirikari nĩ tũ improvise nduthi citũ twĩkĩrĩrwo ngasi handũ ha system ĩrĩa tũraretagĩrwo ya thitima tondũ ya thitima nĩ gũte. Ya thitima nĩ ũgũthiĩ for one day wathiĩ long distance ũgũkora thitima nĩ yathira charge. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina Wakiarie.
Na riu urimi wa iria kaunti-ini ya Murang'a ni ucokete thi kumana na arimi kunyihia namba ya ng'ombe cia iria undu uria ucungiriirio ni kuongerereka kwa garama ya urithia na makiria muno irio cia ng'ombe. Ona kuhana uguo arimi aya ni makenereire marihi ma thairira maria makoretwo makiheo ni thirikari ya kaunti ya Murang'a ma ciringi 3 na thumuni hari o kiro ya iria toria mwandiki witũ wa Mbui wa Mwangi aratariria. Urimi wa iria waya kuhuka angikorwo thirikari nene ndigwika mituki kuguithia garama ya iguru ya urithia wa ng'ombe kuona irathie yongererekete undu uria utumite arimi kaunti-ini ya Murang'a kunyihia namba ya ng'ombe iria murimi ararimaga hau kabere. Riu nitukira thirikari itu korwo yatumenyerera na irio muno irio igiera ithi hanini nigetha iria ya ndakama na nikona kindu. Muikariri giti wa nderi ya iria ya Kigoro mwena wa Gatanga David Mugai augite iria nirinyihite kuona maramukira lita 11,000 o muthenya mugaru na hau kabere. Mugai augite thina munene ni arimi kwaga kwiyumba thothaiti-ini na gucokaniriria iria riothe ria kaunti ya Murang'a niguo makahotaga kwaragia na mugambo umwe. Arimi hindi macokaniriire in terms ya cooperative kana society ni ruteithio munene muno to either ni thirikari ya county government kana thirikari ya national government ni hota gutonyia kana gutwara uteithio wacio kuuma society-ini no hindi andu ikundi-ini itari recognize ni thirikari na muno horo wa iria mekwenda gukome cooperative. Arimi a nderi ino maugite thogora wa iguru wa irio cia ng'ombe uria wongererekete na ciringi 1,000 ni muhinga munene na oho makahiuha kuga thairira iria mahetwo ni thirikari ya Murang'a ya ciringi 3 na thumuni o hari lita ya iria imateithitie muno. Iria ni riukirite ni tuhotete kuona ati arimi ni tuonete kuma arimi 200 mokite mo tondu kanyama kara koneka kumerwo subsidy tutego ciringi 3 na thumuni hari iria ni hotete ku promote arimi na njira nene muno. Arimi no macakaite gukorwo makihe ng'ombe ciao mbegu itaragwatia na gucokerithagia kuhe mbegu maita mahinga o mana undu uria ni garama nene muno kurio amu o kuherwo ng'ombe mbegu rita rimwe ni ciringi 1,500 na ingikagwatia murimi ni arahe mbegu cia ciringi 6,000. Na yende hindi ya kakanjiri atiriri to ne acokera ndukuriha kugo ndihaga hindi ciothe kugo metikire either metikire turere ndegwa cito kana maturehere mundu gutuhetha ng'ombe to ni tunogete muno ciringira atigio ni iria ndirahe mundu ayai. Nderi ici cia iria cikiandika mbeu njithi aige gukuaga iria na kibikibi aria moretie thirikari kuguithia garama ya maguta na oho guthondeka mivutiti iria mageraga makigira iria. Maguta magutuguthite kindu kiriu maguta me iguru no njira thirikari iturore na yaretie iguru muno taithio vijana turegukiriria na no jende muno na mafara maitu cithukite biu twina thina muingi muno na tungigura gatuthi tutikatihota kunywa na mieri iri kana itatu gatambiti mathina na iri ta njira ya gucokia ngatho kuri muingi urugamiriri wa nderi ino ya Kigoro ni utugite andu akuru na aria matarehota na irio na turatuite matua ma gucoka muthenya umwe ari mweri imwe kuririkana hindi twambiriirie gutuga akuru aitu aria twinao maria marehaga iria na matarehaga iria nigetha mahe ciana ciao kirathimo tondu gekeno gitu na kura turorete ni uko tukirogota iria ringi volume ira yagiriire na kuona arimi ni merutire na njira nene gutigirira ati riu ni maragurirwo iria na ciringi 49 maugite ati thirikari ingimanyitirira urimi wao no ugacire una makiria wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na guthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera wa Mbui wa Mwangi. Nĩ ngatho wa Mbui wa Mwangi ni undu wa riboti kuma kaunti ya Murang'a na ni wega muno makiria we urathie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ twitikirie tukorwo tugikiria oro ringi ona twacokereria tugukumenyithia maria tukuharĩirie thiini wa mbitika iharo-ini thie na mbere gutucagura.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Friday, mwezi wa September 2023. Kameme kayuka mwingi na Kameme TV. Turagwetera Welcome to September Mogithi. Korea Sailors Address Dalview Estate. Mogithi okari githione John Jage Karea Kanunga. Mzima Kuruga Jiko Gathe Wajeri Joyce Wamama Eddie Gathenge Waja Asali Nagegi Gosho na kio kiri githione Ben Githai MC Nenie First Officer Jeff Njoroge Kegwa Koihuo Muri Koigera No Matatuma Jomo Usikose. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeri. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha njeri. Tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavira inya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ.
Na riu reke tukorwo tukirika iharo-ini. President William Ruto nieranire wirutiri wa thirikari ari kugacirithia iharo cia mubira wa maguru niguo kuhotithia Kenya na gwikira uritu hari ihoya ria gukanyita ugeni betika cia Africa Cup of Nations mwaka-ini wa 2027. President aheanite kiraniro giki hindi ya kuhingura Talanta Plaza, wabici iria iri huthikaga ni ruhonge rwa mathako ministry-ini ya mathako na oho gutuga ateng'eri aria mararugamirire bururi bitika-ini cia World Athletic Championships Budapest bururi-ini wa Hungary. Nehede ya kuhingura wabici ya mathako ya Talanta Plaza rungu rwa ministry ya mathako na ho agituga ateng'eri aria mararugamirire bururi bitika-ini cia World Athletics Championship bururi-ini wa Hungary. President William Ruto eranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũgacĩrithia iharo cia mũbira nĩguo gwĩkĩrĩra hinya ihoya rĩa Kenya harĩ gũkanyita ũgeni mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations cia mwaka wa 2027. Minister wa mathako nĩaugire CAF nĩhĩtũkĩtie kĩharo gĩa Kasarani ũndũ ũmwe na Nyayo Stadium gũthakĩrwo mbĩtĩka ciothe irĩ rungu rwa CAF. We now have the opportunity to prove the metal that we are made of by making sure that we complete all the stadia. That is why I asked CS Sababu to have a master plan on not just completing what we have, but also making sure that we expand opportunities to other areas. And not just that, making sure that all the stadia that we built meet international standards. All stadia in Kenya had actually been banned by CAF and FIFA. We have moved with haste again to develop a master plan for development of infrastructure. And it's because of that master plan that we have been able to do emergency interventions. Today, Nyayo's National Stadium has been readmitted by CAF and can now host international games. President oho nĩarugũririe wabici njerũ ya Ministry ya mathako Talanta Plaza ĩrĩa ĩrũrũmbũyanagia na maũndũ mothe megiĩ mathako ministry-inĩ ĩno na ho gũteithĩrĩria gũkũria taranda na iheo cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Minister wa mathako Babu na Mwamba augĩte gĩko gĩkĩ kĩa president nĩ kĩonereria atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũkũria mathako gũkũ bũrũri-inĩ. This project reflects our commitment to sports, youth and arts and is now the nerve center of the Talanta Hela initiative, our flagship program to monetize talent in our country. Now the ministry can have one roof, which will make it easy to synergize our work and our service delivery. Na itajera ya gũtũgĩria njorua cia bũrũri mathako-inĩ, President nĩakorirwo agĩtuga timu inya. Timu ya mbere gũtugwo nĩ timu ĩrĩa ĩranyitĩrĩire itemi macindano-inĩ ma World Athletics Championship bũrũri-inĩ wa Hungary, na arĩa maracangarĩrithia njata ya Kenya, na kũrĩa mararĩkirie marĩ namba 5 thĩinĩ wa thĩ, ũndũ ũmwe na kũrĩkia marĩ namba 1 gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. It wasn't me, it wasn't Ababu or any one of us who made that happen. It is you. So you guys are great and you have our goodwill and support. Pongezi, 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 pongezi sana. Oho President nĩatugire Malkia Strikers arĩa nĩo njorua cia gĩtarũ kĩa Africa mũthako-inĩ wa volleyball mwena wa Nyarari, na arĩa nĩo timu ya mbere kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo ĩkĩgatĩra tigiti wa gũtungata macindano-inĩ ma Olympics ma mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa France. Asante sana as that team exits. Timu ya bũrũri ya anake marĩ rungu rwa mĩaka 20 na arĩa manyitire itemi mbĩtĩka-inĩ cia Commonwealth bũrũri-inĩ wa Trinidad and Tobago ona matigina korwo magĩtigwo na thutha. Angawa with 200,000 shillings. Timu ya mũthia gũtugwo nĩ President yuma timu ĩrĩa yanyitire itemi macindano-inĩ ma gĩtarũ kĩa Africa ma beach game bũrũri-inĩ wa Tunisia, Kenya makĩrĩkia marĩ namba 3. President nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũthiĩ na mbere gũkũria taranda cia mathako, amwe no nĩ njĩra ĩmwe ya gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ a Kenya makĩria mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Now that we have a very low... Na riboti ya Ng'ang'a wa Nyokabi
niwe egũtũtirihĩra Mutamburuko witũ wa mohoro tuko wa umuthi na nĩ wega mũno makiria wewe tikira gũtũcagũra kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mohoro maitũ nginyanagia na rĩu na handũ-inĩ ha arĩa othe makorwo makinyita itemi o rĩothe gũkinyanĩria mohoro ma ũtukũ wa umuthi giai na ũtukũ mwega no thiĩ na mbere gũtũcagũra ngũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ mega ma timu ya Kĩgoco koguo thiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ mũtaũri witũ na njĩra ya ciko ũtukũ wa umuthi auma Nyambura wa Musha rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege ũtukũ mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Sirael sindonyo wadieko unja karibu sana nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakũngũĩra mawĩko ma Ngai tukariganĩrwo nĩ stress tukariganĩrwo nĩ monene no nyinyi witũ na hero bogo guthakira haha yes twamwire tu ina wega muno wetagwate no malikwelolela magegele urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Akili ũyũ nĩ akili ena thirĩ ũgĩ wĩragwo nĩ ũmenyo nikio Kameme TV tũgũtabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids akili rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũganikie meciria enyera gunea gĩciko gĩciko na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids ibuku